Ngai nĩ mũnene nĩ mwega. Rĩrĩa tũraria cia kĩrathimo, aingĩ tũtaraga ngari, mĩgũnda kana manyũmba manene, no ũgima mwega wa mwĩrĩ na kũgaithĩrio mĩaka nĩkĩo kĩrathimo kĩnene kĩrĩa cũcũ Nyambura arakenera ũmũthĩ. Narĩo rĩa Nanyuki no rĩkahenia. Kanyũmba-inĩ gaka kanini nĩho aikaraga arĩ o wiki kuona ndangĩhota kumagara na rĩrĩa abatara ũteithio kayũ gake nĩko kamũhatũraga mbica ya nyũmba yake arĩ kĩonereria atĩ gũkũ gũtirĩ ageni aingĩ mokaga. Nyina Ndũng'ũ, ũka ũgeithie ageni marĩ haha. Kũngĩaga mũndũ wa kũmũrugĩra, we mwene nĩwe wĩrugagĩra ona gũtuĩka ndarĩ mawĩra maingĩ angĩhota, kwa mũhiano ndangĩhota ona kwĩhũrĩra nguo ciake. Nĩ ngũrũ, nĩ cia tene. Rũgano rwa cũcũ Nyambura rũtinambĩrĩria haha kuona nĩ ũmwe wa arĩa marĩ kwaya-inĩ iria ciakenagia mũtongoria wa bũrũri mũtigairĩ Jomo Kenyatta. Kenyatta nĩanyitirwo mweri 12 arũgamĩrĩirwo ĩ nĩ ciana cia Ngeretha. Mũgũnda-inĩ ũyũ nĩho oĩ ta mũciĩ gwake, agĩtwĩra ĩno yarĩ ngerenwa ya wĩra wake mũritũ wa kũrũĩra wĩyathi. Haha twaheirwo nĩ Kenyatta. Rĩrĩa twamũinĩire ũguo rĩ, atũririe mũikaraga kũ? Macengo. Rikie, ĩ rikie. Mũcio rikie. Cũcũ Nyambura ndarĩ mwana wake gwĩciarĩra, no ũrĩa wauma na thome na kũgena mũciĩ-inĩ ũyũ amũhĩmbagĩria na kũmũtua o ta mwana wake. Ciana nĩ nyingĩ mũno, ĩndĩ makĩrĩ o Nairobi, marĩ o Rũraya, ndĩmahoyagĩra, ndĩmũhoyagĩra inyuothe. Elizabeth Wangũi nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩcerera cũcũ mahinda kwa mahinda, agĩtarĩria wendi wake kuona cũcũ nĩ aikara wega. Na nĩwe wĩĩkagĩra maũndũ mothe. No nyende tũmakĩre nyũmba nene na tũmenye ũrĩa arĩikaraga na mũndũ ũramũrugĩra, kũmũhũrĩra nguo, maũndũ mothe. O rũcinĩ gwathererũka, kũrĩ cũcũ Nyambura ataraga kĩrathimo kĩerũ na ona gũtuĩka aikaraga arĩ o wiki, arauga arĩ na itũmi 1000 cia gũcokia ngatho. Kwĩragwo mĩaka ya mũndũ ĩkoragwo arĩ mĩgere, na nĩkĩo gũkinyĩria mĩaka ĩrĩa cũcũ Nyambura arĩ nayo nĩ kĩrathimo gĩtarĩ mĩhaka. Arĩ ũmwe wa andũ anini mũno arĩa mahotete gũkorwo makinyĩtie mĩaka 120 gũthiĩ na igũrũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Nanyuki, njĩtagwo Ngĩna wa Wandũrũ.